Kumo hĩndĩ ya mũkoroni rĩrĩa njera ciakirwo na andũ arĩa mareganaga na wathani wa Nyakeru makĩambĩrĩria kuohagwo njera-inĩ icio, oho matũrĩte makomete thimiti igũrũ matarĩ nginya mĩkondoro o nginyagia mwaka-inĩ wa 2003 rĩrĩa thirikari ya Mwai Kibaki kũhĩtũkĩra Ministry ya Home Affairs yarehire mogarũrũku marĩa maheire ohwo mĩkondoro no ĩtũrĩte ĩigĩtwo thimiti igũrũ. Ungekuwa na nafasi kila mtu angeongea. Mogarũrũku maya mathiĩte mongererekete ũmũthĩ itanda cia ngoroba 3 ikĩheanwo njera-inĩ ya Nairobi West arĩ njera ya kerĩ kwamũkĩra itanda cia mũhĩrĩga ũyũ kuma njera ya Rumande ya Mombatha. Kila wakati ninawahimiza wajitume to have initiatives. Ndio we put a facelift in all our prisons so that we meet the international standards. Za kuwa all the prisons are a dignified place where you can focus on rehabilitation programs bila kushtuka. Nitalala wapi? Nitakula nini? Nitavaa nini? Nitaoga lini? That should not be your concern. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana itanda 93 njera-inĩ ĩno, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kũrũnga mĩtugo Ndagĩtarĩ Salome Beko augĩte itanda 20,000 nĩ igũkorwo igĩkinyio njera-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ikomagĩrwo nĩ arĩa mohetwo njera-inĩ icio, akĩmũrĩka mĩario yarĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa South Africa Nelson Mandela atĩ ohwo nĩ marĩ kĩhoto gĩa gũikara ta andũ. Ninahakikisha kuwa mahali ambapo nyinyi our clients munaishi ni mahali pasafi. That you're learning skills, that you're learning how to live with one another, that you're learning how to be clean, you're learning a skill in whatever you choose, vocational training. Na it is true, it is a work in progress. Hatujamaliza, kuna vitu nyingi sana ambazo tunafaa tufanye, lakini kila mtu amejikakamua kufanya ile kazi ambayo tulitumwa tufanye. Mũrunawe thĩinĩ wa ũrũmbũiya wa maũndũ megiĩ mbunge Ureria Rono augĩte he bata kũrũmbũiya ũna arĩa mohetwo, kambĩini ĩno ĩkĩhũrwo njeki nginya nĩ andũ a wendi mwega arĩa maugĩte harĩ bata o mwohwo gũkũ bũrũri-inĩ akoragwo na gĩtanda gĩake. Team, get to know that we are going to be blessed mightily because we are actually doing what God wants us to do. So I wish you all the best. Let's continue doing this as our CSR activities. Let's also call more people to come and support. And you people, I want to wish you God's grace, even as you go through this, transform, and the future is bright. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Mũgũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.